reke inde mwire Ngai ni arahingura ihingo na ndona Paxson marugamite haha na Karangũ nimenyaga ni ihingo ingĩahingĩrĩirio tondu reke inde mwire Ngai ni ekire wega ni gututhura ihingo cia media ici cia nja ici mainstream mutingĩingĩrire my friend kou ihingo mutingĩingĩrire kuri andu makoragwo marugamite mehingo matingĩenda muingire tondu nio meciragia kou ni kwao no ithe Jesu ti mwega akituthura ihingo mutikihurire Jesu maruti Karangũ ni kwenda gukwira wiki hingo kiaria mambiririe ihingo ici ingĩ na Ngai niwe warugamire na inyuĩ nginya Paxson nigetha mukorwo mukiumana na ihingo icio ingĩ ihingo iria ciarĩ nene na ndĩrona andũ taya makimemerekia ningenaga muno tondu nimenyaga ni Ngai umututhurire ihingo koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ihingo iria cienene ta ithuĩ rĩngĩ tondu nĩ twagĩthiĩte mbere rĩ titikana mũinainie ona ndagĩka ona ĩmwe na mũigua ta mũrathi gũkua nĩ ngoro rĩ ririkanai ũrĩa wamũheire hinya na ũrĩa wamũtũmire muonekane mũtangĩendire kuonekana na tondu nĩ ndona nginya mũrage gũkũ ona we wĩ kĩhingo ndũkanamakio nĩ ihingo iria ingĩ ũrakora nĩ Ngai ũrainamĩrĩria ihingo nene nĩ ũgwĩciria brother ya Daudi nĩ akenire ona Daudi atuĩka mũthamaki nĩ akenire kweri ndari yake no mũthĩ ndakenire ona atuĩka mũthamaki ndakenire koguo ndĩrenda kũmwĩra mũtigũkenererwo Karangũ mũtingĩkenererwo Paxson na mũtigethe kwendwo tondu mukoragwo mutiganĩte nĩ njũĩ igĩrĩ titangĩnyitana koguo nĩ ngũhoera Paxson uthie na mbere na mundu wothe wina social media mihũthĩre wega tondu Ngai nĩ aroera andũ kũu igũrũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima tũtwagĩcua Kariuki na tũtigũikara mũno Karangũ tondu nĩ tũgũthiaga handũ hangĩ na ndiũĩ kana nĩ ũgwĩta mũthuri nĩgetha tũgeithĩrio ro haha agĩũke ageithanie mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ona gwĩtĩkĩra kũreta mũtumia wake God bless you Martin. Bwana asifiwe. Congratulations. Nienda ngesho kufika hapa hata sio mimi hapa very bright picture. Mimi ndio mimi ufuona sana. Asante. Kitu kama kitu ya kitu. Nini? Haya ithuĩ ta mũciĩ wa Martin Mbatia nĩ twa support Paxson na kama uima nĩ marũgama na Paxson family ĩno ya Martin mama mũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000 ciringi 50,000 aya no kana igũrũ ndĩraiguire makinyenya ciugo icio no tuoyaga moko na igũrũ tondu nĩ tũĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo ĩtiguo na nĩ tũĩ ũrĩa twĩraga arathimane ma nĩ arathimanaga oya higuoka ũguo muge marathimwo tutukuko murathimwo nĩ Ngai Paxson peke yake ndĩrenda gũkwarĩria we twĩ nawe haha ona my honored family at large I salute you again. Maandĩko maugaga nĩ ihinda rĩakinyire rĩa Elijah kuoywo nĩgetha atwarwo igũrũ na nĩ harĩ ciugo erire Elisha ikara haha nĩ tondũ Jehova nĩ anjathĩte thiĩ nĩ ngũcoka njũke nake akĩmwĩra ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo kũrĩa ũrĩthiĩ tũrĩthiĩ nawe. Maandĩko maugaga mathiĩte na njĩra nĩ macamanirie na ikundi cia anabii na makĩmũria nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩmera ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ no kirai mathiĩte nĩ matũnganire na ikundi cia ariũ a anabii makĩmũria nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩmera ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ no kirai. Maandĩko maugaga maringa Jordan makinya Jordan Elijah nĩ harĩ kĩũria oririe Elisha nĩ atĩa ũrenda no kuma kĩambĩrĩria kĩrĩa Elijah ambĩrĩria kũmwĩra ikara haha thiĩ njũke ndamwĩrĩte nĩ gũthiĩ arathiĩ igũrũ ona ndamwĩrĩte nĩ gũtigithũkanio aratigithũkanio nake no makinya Jordan nĩ amũririe nĩ atĩa Elisha ũrenda nake akĩmwĩra ngwenda ũngaĩre hinya waku maita merĩ na nĩ harĩ ciugo Elijah acokeirie Elisha ũndũ ũcio woria nĩ mũritũ mũno
no angĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩoywo nĩma ũguo ũrenda nĩ ũkwĩgwatĩra. Haleluya. Maandĩko maugaga nake Elisha agĩikara eiguĩte mũno, na mahinda marĩa mathiaga makĩona ngari yokĩte ĩgucĩtio nĩ mbarathi na yakanaga mwaki, no hĩndĩ ĩyo akĩmenya Elija nĩ kuoywo oka kuoywo, na akĩanjia kwĩrĩra mwathi wakwa owe wiki mũnoru wa Isiraeli no wathiĩ, nayo nguo ya Elija ya na igũrũ ĩkĩgwa. Maandĩko maugaga rĩrĩa acokaga nĩoire nguo ĩyo na akĩringa nayo rũĩ rwa Jorodani, akĩũria Ngai wa Elija eha, maĩ makĩgayũkana akĩgera thĩ nyũmũ. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kanini tu mũndũ wa Ngai. We ũtuĩte matua na ũĩhe handũ ũrathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai aheaga mũndũ gĩtarĩ thogora. Gũtirĩ kĩndũ kana success ũngĩgĩa nayo ũtarĩhĩire thogora. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩruta thĩnjo, ta ũrĩa ndanamuona rĩrĩa kwarĩ na mũihũro. Ndamuonaga ndĩ India, na kwanza ndamuona na ritho rĩmwe tondũ rĩrĩ nĩrĩorĩte. Parkson akiuga twĩ gũkũ Gĩthũrai Ngakũ, na yani warora nginya harĩa mararingĩra ũkamaiguĩra tha, no mũrenda tu gũthiĩ nĩgetha muone mohoro ma gũkinyĩria andũ. Ngai aromũiguĩra tha na amũteithie. Ngai aromuona ta Elisha ũrĩa ũtakuire ngoro. Mũtikanetĩkĩre gũthikĩrĩria obstacles, nĩ tondũ o ta ũrĩa ikundi cia anabii cioririe Elisha, nĩũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. O ta ũrĩa ikundi cia ariũ a anabii cioririe Elisha, nĩũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũgũkora we, rĩngĩ mũkahũrĩrwo strike. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ strike, nĩndĩ YouTube channel na yakwa na views ngwĩciria thaci ndĩna subscribers 200 na mũkĩ-subscribe ĩtagwo tu John Paul Mũrĩithi. Rĩngĩ nĩ kũrĩ challenges hĩndĩ ndonire I think nĩ Mũrũri TV watunyĩtwo kamera mũthenya wa maandamano. Nĩndĩmũboraga mũno, na kwanza niĩ ndĩmũboraga inyuothe. Ndoraga kuoyũ kwa Mobis, kwa Castro, kwa Mũhĩa maingĩ, kwa Nyarari ya Mũrang'a, kwao na wafollow nyinyi nyote, and I'm always proud of what you are doing. Na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩekũmũtwara haraihu, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwĩra, sio mteremko. Amen. No nginya mũcemanie na obstacles. Nĩ harĩ hĩndĩ ndĩraiguĩte YouTubers makiuga nĩ moe kũrũrũngana, mwĩrĩtwo nĩ mũrĩrĩhaga taxes. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mekũmũkora, ona andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa onaga wĩ mũndũ mũkĩgu, mũndũ idol, mũndũ kĩgũta, tondũ wĩra waku nĩ gũkĩra gũthiĩ gwetha mohoro. Amen. No nĩ harĩ ũndũ mũndũ ũcio atoĩ we ũĩ, na nĩ akanoka mũno tondũ nĩ kũrĩ mĩaka ĩrĩa SK Macharia akoragwo na TV radio yetagwo Citizen ĩtoĩkaine nĩ mũndũ, na yahoragio nĩ Moi anytime, atũraga igoti-inĩ. Ũmũthĩ nĩwe tũrauga SK Macharia mwene Raw Media Fraternity. I want to declare and decree in the mighty name of Jesus atĩ ũmũthĩ twoka kũrũnji Parkson TV ĩtuĩke TV ĩkũheo mũgĩtaga atĩa wonderful. Ile nĩ mnapeana ngo inaitangwa aje? There's this thing that you normally get in the ĩtagwo CAA. Mũgakoragwo atĩ mwana witũ tathikĩrĩria, nĩũng'ang'anĩte mĩaka mĩingĩ niĩ ndathikire kũrũmĩrĩra YouTube yaku, actually ndarutire kũrũmĩrĩra wĩ TikTok, ngĩũka kũrũmĩrĩra ngona YouTube yaku ĩna 500 na no ũthiĩte na mwĩna mũceneneko wĩ gatũ, na nĩndĩmwendete mũno mũribotere wake.
Ati maoro maria matukinyeire na nĩ araugĩte gũkũ tũke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ekinyirie. Father mũno tũmũkumie Yesu Kristo. Rĩu ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ciana citũ mũrĩ inyuothe, tondũ you know we are here as one family of online reporters. Ndũgakue ngoro, ndũkeire nĩ tondũ ũrora mohoro na gathimũ. Ndanona mũthiĩte kũndũ mũkerwo andũ a thimũ matikũingĩra, andũ arĩa mena kamera nĩo mekũingĩra. Ndũkanakuĩre ngoro hau, nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra. Ndanona mũthiĩte kũndũ na mũkerwo mtu mwenye ako na simu haingĩ, wenye wako na kamera ndio ataingia. Ngai aromuhe mbeca cia kũgũra kamera, Ngai aromuhe mbia cia kũgũra kamera, na nĩ kamera ĩrĩa ĩgucagia mũndũ arĩ harĩa ĩkamũrehe hakuhĩ, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Mũndũ gwĩtwo Patson nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Elisha mahinda marĩa abuatanaga na Elijah, nĩ harĩ ũndũ Elisha amenyaga. Thĩinĩ wake nĩ harĩ roho wa mwarĩirie, na akĩmenya mũthenya ũrĩa ndũraga njetagĩrĩra nĩ ũmũthĩ. Na ũngĩthoma maandĩko macio ndikũmũhe ng'ano nyingĩ tondũ ahunjia me ng'ano. Andũ arĩa maitĩirio maguta nĩ Elijah na aingĩ mũno, no mũtungatĩri ũrĩa warĩhĩire ũtungata wake thogora mũnene mũno nĩ Elisha. Matukũ marĩa mothe atũrire na Elijah, na nĩ arũire mbara harĩ nditũ mũno, nĩ tondũ nginya Elijah we mwene nĩ atuĩkĩte obstacle ya mũthenya ũcio arĩ egwatĩre kĩrĩa endaga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Elisha. Eraga Elijah, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, kũrĩa ũrathiĩ tũrĩthiĩ nawe. Nĩ ũrũĩte mbara na ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ ũhotanĩte. Rĩu eterera wone ũrĩa Ngai egũkwĩra. Eterera ũigue mĩgambo ya Ngai ĩgĩkwarĩria. No amenya Rebo Ngai akinyagia mũndũ, we mwene agakwaragĩria na agakwĩra gathiĩ toĩ market nĩ kũrahĩa. Ũkera andũ a kamera thiĩ muoe mohoro macio mũkathe, na andũ a editing ma-edit mohoro macio. Hau nĩho Ngai agũkinyĩtie mwana witũ. Na tũrenda gũka kũ-declare na kũ-decree atĩ kuona nĩ ũtũrĩte ũthingatĩte ta Elisha, ũtegũkua ngoro. Hĩndĩ ya mũihũro ndwarorire mũihũro, hĩndĩ ya gũtũra woya na gakamera ndwakuire ngoro na kathimũ. Na kwanza nĩ harĩ angĩ nĩ njũĩ nĩ muoyaga na gathimũ keo gatekino kega mũno koya video njega. Ndũkeire mwana witũ, gatekino kau nĩ gagagũciarĩra media ĩgetanio nawe na nĩwe ũgakorwo ũrĩ director. Na ndamwĩra mwĩtĩkie, tondũ niĩ njĩtĩkagia Ngai wĩkaga na ũringaga ciama na morirũ. No nakandere ikarĩte harĩa nĩ anyonete rĩrĩa ndarĩ mahĩndĩ matheri, kana tiguo Castro Econeri Digital. Nĩ manyonete mena neri, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mahĩndĩ, ndiarĩ mũndũ ũguo mũranyona atĩ ndĩ kanda ũguo. Nyona andũ makĩũria social media kana I am married. But I am happily married with very many kids. Njĩtĩkagia na njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga. Ngai ũrũgamagia rĩngĩ, Ngai ũcokagia mahĩndĩ muoyo. Nĩ kũrĩ kũndũ mũrathiĩ ciana citũ. Ũmũthĩ ũyũ ũgĩkenera kĩrathimo kĩa mwana ũyũ, ũgĩkenerere na ngoro ĩtarĩ na mũku. Ũĩ rũciũ no tũgoka haha kũ-declare, tondũ reke ngwĩre Patson, kuma ũmũthĩ na ũthiĩ wandĩke handũ. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũthiĩ wandĩke handũ ũmũthĩ mweri 4 wa kanana thaa ĩmwe ĩrorete na nuthu. Apostle John Paul nĩ akwĩrire nĩ ũkagĩa na media na nĩ ĩgathiĩ na vibe nene mũno.
na nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendete waku, ndwaragia mũhuhu, ũripotaga mohoro marĩa marĩ on the ground, tondũ ndĩrarika nginya rĩrĩa twagĩrĩte mwĩrĩ wa mamu twarĩ nawe. Nĩ ũragĩa na media, nĩ ũkũgĩa na makamera, nĩ ũkũgĩa na editor, nĩ ũkũgĩa na mũndũ wa kuoera kamera, nĩ ũkũgĩa na media nene, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka ũmũthĩ. Na nĩ ndagĩka ĩno, nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ, so that we can declare and decree. Amen. Gũtuga amen tondũ mena energy. Amen. Mumanya mũrahunjĩrio nĩ mũhunjia ũringirwo kĩama, mũtirahunjĩrio nĩ mũhunjia